Birigiceni ya gwetha mĩĩrĩ makĩria mũtitũ-inĩ wa Shakahola no ĩrathiĩ na mbere na igeria rĩa kũhonokia arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa makuĩrĩire mũtitũ-inĩ ũcio makuĩte kumana na wagi wa irio na angĩ kũrwara makaga kwamũkĩra ũrigitani nginya magakua. Maya mokĩte rĩrĩ Paul Mackenzie egũikara rũmande nginya tarĩki 30 mweri ũyũ, rĩrĩ borithi marathiĩ na mbere na ũthuthuria wao. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 15 na pia ile timu yetu ya kutafuta watu pale kichakani imeweza kupata mwili moja. Kwa hivyo leo tuko na mili 16. Mackenzie ekũhingũrĩrwo thitango cia kũũragana, kũhũthĩra ndini njogomu kũhenia mũingĩ, kũnyita andũ mũtitũ-inĩ mũgarũ na wendi wao gatagatĩ ka mahĩtia mangĩ. Na ile timu ambayo inahusika kwa kuwatafuta wenzetu pale kichakani imeweza kumwokoa mwanaume mtu mzima akiwa kwa hali mzuri. Gũkua kwa andũ 227 moko-inĩ ma Paul Mackenzie gũkinya rĩu gũtumũrĩte ndereti hiũ ya kũhagĩkwo kwa mawatho ma kũrũgamĩrĩra makanitha na nyũmba ingĩ cia ndini bũrũri-inĩ. Wale ambao tumeweza kuwakamata bado wanabaki 31 na kuna mtu mmoja leo amekuja kwa center na kusema kwamba anatafuta familia yake. Kwa hivyo wale ambao wameweza kufika kwa center yetu na kuripoti ama kupeana ripoti kwamba wanatafuta wenzao wameweza kufika 611. President Ruto nĩ athondekete kamĩtĩ igĩrĩ cia mwanya, ĩmwe ya rũhonge rwa magoti ya gũthũrima na kinyi ikuũ cia Shakahola na ĩngĩ ya gũtunga mawatho marĩa mekũrũgamĩrĩra makanitha na nyũmba ingĩ cia ndini ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra njũrũgano ta ici itinahanĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ.